Ndũgamano ya atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa gavana Kimani Wamatangi kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ arĩ rita rĩa mbere kuma atongoria kũmũkĩrĩra magĩkũmithia mwathanĩre wake. Ambunge George Koimburi wa Juja, Alice Ng'ang'a wa Thika, Gathoni wa Mucomba wa Gĩthũngũri na ma-MCA Kĩhĩri makoretwo mang'ethanĩire na Wamatangi makiuga ndahingĩtie ciĩranĩro ciake kũrĩ aikari a Kiambu ta ũrĩa merĩire. Wamatangi nĩratũthakĩra wewe nĩratũthakĩra Wamatangi wewe. Sikukuchekea na kuchekea. Kama ungeita hata usiniite mimi Mucomba, aite wale MCA tulimpatia. Atongoria makoretwo makiuga Wamatangi nĩaremetwo gũtongoria ta ũrĩa merĩgagĩrĩra. Amwe a ma-MCA makiuga nĩaregire kaimana kũrutithania wĩra nao, ũndũ ũrĩa ũthinĩkanĩtie ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. Niongea tu mambo ya Wamatangi juu alikuwa gavana wa UDA, lakini hatukumjua sana na huko mbeleni. Kumbe jamaa atarudi kutugeuka, tunapiga simu achukui. Mumwambie awe akichukua simu za wabunge hawa za ma-MCA, tujenge taifa tukiwa pamoja. Sasa hii watu wengine wanaona ati gavana amenyamaza, wanafikiri ati mimi ni mjinga. Wanafikiri ati wamekuwa juaji sana, wanashinda huko ati kwa WhatsApp, wanatuma tu clip, sijui nini. Na niwaambie wanathika, serikali yenu ile mlitupatia kazi, tuko imara. Ũkĩrĩrwo gũkũ nĩkuo gwakanĩtie Wamatangi ũrĩa rĩu ugĩte ndekũguoyohio nĩ aruna ake ũtongoria-inĩ, akiuga we aroretie maitho make mothe harĩ gũtheremia Kiambu, akĩhinyĩrĩria we ndekũnyitanĩra na aici a indo cia mũingĩ nĩguo kwĩyendithĩrĩria kũrĩ atongoria. Ithuĩ ambunge nĩ tũramũrora na wĩra witũ nĩ wa oversight. Tũtingĩruta wĩra wa gũtindĩkaga mbeca kũrĩa bunge igatindĩkwo kaunti igoka igaikara kaunti-inĩ itekũthĩka kũrĩ Wanjikũ kana kũrĩ andũ arĩa matũikĩirie kura. Ngine unasikia ati gavana amefanya hili kelele hii huku hivi, lakini mimi nimeambia watu nyinyi ya hapa mimi msijali, na nyinyi pigeni story and then huko semeni uongo wenu, leteni matusi, lakini hii mlango hivi funguo ya kuingia kwenye pale tunaweka vitu ya mwana Kiambu hakuna tena. Hiyo semeni kwa heri. Siasa itafika 2027. Tuko na miezi 6 full ya kuchapa siasa. Ama nyinyi mnasemaje wana Kameno? That's the way it is. Mimi siasa ikifika wakati huo nitakuja hapa niwaambie sasa mumeona kazi imekuwa namna gani ama ni aje jameni. Atongoria ya makoretwo magĩũkĩrĩra Wamatangi nĩ kũheana mbembe cia kũhanda arĩ mũcerere, kũbuta aruti ake a wĩra na kwaga gũkuruhania atongoria arĩa angĩ harĩ gũtua matua ma bata ma ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.